Yedi alugama kwa muka wa mundu mucieni. Ogo kumone kurugama kwa muka kwa gutigirwa mundu rume. Gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu na mũmbunge wa Gatundu ya mũhuro Moses Kuria gũkanĩrĩra igũrũ rĩgiĩ itanya rĩa Kuria rĩa gũkahũranĩra gĩturwa kĩa president mwaka wa 2022. Archbishop wa kanitha wa ACK Diocese ya Nairobi Joel Waweru gũkĩra ikundi iria iratindĩkĩrĩria gwĩtĩkĩrio kwa hiko cia andũ a hũra ũmwe. Mũirĩtu ũrĩa wegwatĩire Max 407 thĩinĩ wa kĩgeranio gĩa KCPE kwaga kũingĩra thukuru na thengia thirikari kũrũgũria kambeni ya gwethana na ciana iria itaingĩrĩte form 1. Na ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya mũtumia Ngatha tũracemania na Mary Wanjiru kuma Gatundu ya Rũgongo ũrĩa watigire wĩra wa ũrutani na kwambĩrĩria mũciĩ wa ciana.